Oyo na macibu ni meyo ni meri tana to muthoni 6 months macibu ni meyo korome na kindu witho tablet mahetwo ni thirikari ka mahetwo nu oh yes okay ni njega cibu riu amoka meta moka ba mokaburo Ndakwe cibu na kibaru etagwo atia tawo likuru amakuru amakuru theru mari korwo mundu na ki na tablet uguo bathi notification yari cokaga haria tablet ini igoro na ka smart pen baugare twane cibu mwe nginya muhiriga ni uriku kwa baria oya igi ko muthai na we wao ku tondu ndirakuhetheria wega ndirona mauthi ma ni mana ma Josiah we wao very good okwenda kwandikirwo ki no cibu he maundu agikurugameria rege yes ne rugame yes he maundu you must seek the clearance of your local chief ni America ka ni UK aya okay yo ndakina tablet ya ndikitwo hau GOK government of Kenya. This is the property of the Ministry of the Interior. Yes. Agacoro kirauni. Na ngukupi no atigire kuhuta ngeindo ciene. Aikarago guori yathie ito standby mode kana ito thia ukora screen saver ni kasongo You see, it's a government property. Just like the way Gwasi Fogoshura your bisao. Yeah, president. Who is news mode? Okonado yen. No, I got a ginya elders. Ni marikagio kanyamu. Dwema kwa makiuta volunteering since independence. Odigoshi ne kore kwa yake na kia muthemba ucio. Yes. Ala mateithagiriria mukaburo. Riu ni mari guthagwo ngoicho. Ithatu. It's called the monthly stipend. Yes. Ya ne wega. Mari guthagwo ngo ithatu. Yes. Ne wega at least magaicokagerio o wagatwi. Itondu wira ucio naguo ti wandu othe. Ucio wendaga riu ri passion. Itondu ni wiruteri mutheri. Munene muno. Yes. Usually you see the chief's office is not a political office. Riu ndiri mari atika na ki. Riu we ukimuteithiriria ri. Uguteithika ona otano uria cibu amukagira. Na ti hindi ciothe. No tano ucio muno ni muthemba wa irio. Nĩ indo cia mugunda. Ondo cibu agetua kuhurara especially macibu ma rugongori. Iyo tano ria andu mangimune. Ni uthia wakora niki? Nĩ indo cia camba. Muno makiria. Yes. Tondu ni ona andu araingera kindiru nao ri. Ako hivo. Na nĩ cibu ri akwa hana Speaker of the National Assembly. You see the Speaker of the National Assembly Wetangula ni amenyaga the people who would lead opinion. Yes. Ni amenyaga akauga atiriri what is it honorable Ishungwa tondu ni ucio no arikia ki no arikia muhwa. Yes. Honorable Ndindi Nyoro wants to appoint of order majority leader. Let me hear from minority. Leo cibu na ithiururukari gwe kuria atatithagia na gwe kuria atithagia. Yes. He andu arugamaga and you see cibu de kwira ati ni arabatara mwarangie wona ni atithia hau ri. It's up to you. Okay. Tondu ndarenda kuingira wakirwa atia mukaburu na andu acio nio mavolunteer information na cibu ni mamendete muno. Yes. In fact every chief has his informers. Yes. Utienda kaurithe wa weru no murakiruta tuthiete wega muno ya karuma kigwo akorotha na kigwo thina uria twina guo ni muciuruku uria kundu kuria andu ageni mokite ndirawona wega tondu ndogo ya riko ndiri white nyingi uguo
Cibu ngucia guku nende ciwe ndi mwaka wa 100 Itandatu na inana guku ngucia guku nende ciwe nie ni ngukwira mundu uracina mibariti mundu uracina mega na mundu wahaira ki mitundu kundu kuria mukaburu ni kuranyuo bangi na he nduthi icokete guka guku ithari gatagati ka 8 na 9 cio tuku na nindirekuira na nduthi iyo ri to nie nwetige komaga Cibu yakinya haria mithanduku-ini ya njuru ri iroka na mai yahorerio hau igoka na ki na ikahorio nginya tawa yes iyo niwe rarehe mihandarati iriku na iroka Cibu kwa muhonoki uriku uria tukigaya muoyo Cibu ndi madua ndio handi ndio ndo menyaga mona kagege ndi manyo no haria na inoro riakwa ndo to iria inoro ri is an old timer manyo na inoro ndo heithanu na rio ri hau rikiga na ihenya muno ri tuhaga ri ihenya ndawe kagikake ri ndoraga ndi hagaragia Kagaria ira tuthire kuria kwa andu aria muno kuria kwa Njefu tuthire kuria gwa Konyore muno twakinora tucoke tuhagarie makiona kagege haha yua makiua natere kirumi ndatigirwo gia kunora gake mathanwa Cibu kundu guku gutio ndu ito na nenjowe biyo iyo na muiretu wa mucio ria kuria kuria rono guo kwa gaceruri ni ngwenda Cibu atuirio tondu akiuma hari darare nyoika waigwa Cibu darare nyoika na ni acokete gutuma renji ino itu igiana kiingi muno ageni ndiramenya niki aramahuthira kana ni kumathira mathireira na guku kurathio ngweciria mathireire na guku kwa muthende mune koria wi haha wa mumori na tiana kia macohi ni aya mena icoka ni marathana na mundu uriku mundu uyu riu Cibu hau niturekwira riu indo ni ikwanjia kura itura riri kwena ageni aingi muno tutaramenya kana kaundu kau gakinye mithaige we kinyire aya amarika maitu na no yana thua ndongoria Cibu hedio Cibu kaoke mudi athigara sorry au waka no kimenyera mo kaburu no agithiaga ri ndiwe kana njotha muni arakwira ni akuhete no tithi ni aratema miti njotha mureku uyu mwana wa muhuro wa gwakwa uyu jogu wa cira ndu andu ya memerekia meciagia niwe ni watho ni akwirite ndae kwira miti ikiri miteme kuu ni ugwitwiriria tukiaria nawe tha ici ri mibao iri mugo imugunda ndio kuigua kabutori ri ndio kamenya uria ndakwira niki nima na Cibu tiga guthomera andu muno nawe ni wanyua thigara we no ni dia nyua ici rato woguo ndu ni wagi ongedigira kia mere no gutuma na mburoti na Cibu ni ngwenda ogera riri handu akwa batire no ya gwa kiribari gere no ya GATHUITA he maundu ndirenda wiyonere ona maitho ite utindange gutariria ndogiro urorete kugomana ki para bekeire gutuhingira renji na andu hau niho turicoka tuiyirwo na tuhurwo ngeta nyukuririkana Oliver guthiirwo ndabura hau
Anenjo yo horo wa rehetwo wa kwa Cibu nende cia tondu anjaririe ni wamenyire ni maheni no they can stay with the chief up to 3 hours. Yes. Irage Cibu ni rete riu tondu ku ni ku amenyagira horo akamenya the pointers to look at. Cibu tondu rugamire ha go na nyina arenga NGONITHUITA yari riu ni akerorire mukimori abarenga abarenga yo mau mata mesa wa ajoke na mukahuro Cibu bagwa ndokwenda gukurirwo gikwa iriare mianduru no ririkania nake guku moe kura ni magondereire muno ona ko ni uragitwirire guku tutikayukagie kwa gwetwo no tam ndiyo yo kina ria maraye gwatha Cibu riu mwena ucio tiga gutuhe macharity au ndio guturekereria o mundu uhuru wake tondu we ndungikiugai no wene ndirakimenya wina kirauni mutu wei wewe matamuke we muohe kanua mwena ucio no ithuiri ono tukina uhuru ri reke watu wanu na no tamu mauge mundu uri arenda utie gutacukiria andu makinya marumu icio cia gwetwo kahinga matu ukareka ihituke to ningi ni murenyerio muno na kuria mugacoka gutwika atia guturehera maundu mau na guku na Cibu ndiwe ngoiria ithatu ni irahetokire netura miaka ria ya gatera ni iracokererwo kana turanjia riu acha thirikari ndiruta wira uguo itoko no makiri thari no macokie na ri 10 miaka tondu anyitithanirio tondu wira twanjia na thoguo Leo Cibu ni wori ne agwo tubange acha riu ucio ni wira wa ministry kuria OP ni meko decide uria acirire hagwo koguo ni tatwandikwo kuotita kwandikwo reke tweterere sakiura yume riu thirikari iruta wira na mitaratara no riu ciakwa ni iregeraga gwaku Edai kena Cibu na kai gutukire ore uo Cibu rethi na acara Cibu akiuma hau ena 411 diamenye no roba na itura no goketie mihaka na ni amete ni muiki uriku uratua imwana idolers no temete miti atari na marua yes Nemu ajo hina muiki uriku twikite mwejo yo party time na peddlers yes and the cabals the cartels yes and their accomplices yes most of the facts are exaggerated yes but there's an iota of and a lead yato maudu exactly he's not going in blind yes no ke tukageria kainge mukaburu renda kena yeni yes Cibu na ogethia ri adi yake uo uhoro uria akwa na Amerika ni wahotire kunina no ndirautwaro kithiria kuria tudienda tutengeria uhoro ucio ndwe ndienda unjoke mutono mundu ucio ni acokire akihika ringi maundu mamwe nda uthio kahora ojigua ahikire ikamba village life ni oguo Cibu kira kenga nore gifia kiki hahai hore nyeki
na ndito marwa ngwenda ukanyandikira no ningo gwetha kiumia giki kingi muthenya wa office ni ucenjetie kana no wa iri acha no wa iri ni ugoka ni ukangora ndito marwa ndirenda unyandikire we no rari ngai ke hura na nyekino ndigatukore nyumba leo guo ndikiuma very interesting village man JKA Messenger kama kawaida, kama ndo JKA iko wima board chair Gathaiya Dennis sasa Jen Ngoni wa THUITA Tuesday tariki 2 mweri wa December ndio members yake ama makiuria address yake ama ni ali nimukorera uguo nimukora mwaka uyu kaguti guthirari tuyuka kuhoranio nimukoro mwina ndumiriri na tuli open ku accept mandekithia maria mungenda ma address wa ine wa ndumiriri ya mwaka ya kiama ya JKA. Oh yes. Ava inyanya ina ndagika 40 kai gukiire atia waki akwarama thoni mondora kanyamo ni wa mondora ni raifu nemoka reure there's this good friend of ours with Goriri engineer Ephraim Minor mheshimiwa yes for a long time he has been MP of kule kwa Mobi kunaitwa aje Mathira Magetomo yes na yaka odwa iconic ekaga you know he's someone who has mobility in the air ni murathibe na njira ya kumbuka na ndege nyuma andu na iguru literally ni mamu inagira kadia imaga na iguru and they will literally come from there in heka odwe ka very motivational na alutware ma benefit really you have never forgotten ni mobukagia na ndege aria mahituka wega yes ndiye mumbunge ni akuaga alutware mahituka wega yes korurio na ndege nyaguaria na iria jai tukakigeranio ende jiikiraga ndege ngamahiurukia Kiharu kiamo makanyurukio wega na rũĩ rwa Ragati magaciũrũkio kaunti ya Nyĩrĩ makerwo haya nĩ bandeni power magahereka makinya keno makawacokia ciana icio ikahingũka meciria ki makeria and it was beautiful no andũ arĩa ma experience ile kaundu kau ri yes that is a lifetime experience no it is yes now Mheshimiwa Ndindi Nyoro from Kiharu yes Konyorokia has done something very motivational no yake twathoma college na university gitoriri the Abraham Maslow's hierarchy of needs which is the motivation theory yes motivation ne kugariri uria wira mwana atiriri tengera ndukai na seji ugura ke Viti yes kana tamu hiyo ni motivation tamu Keremede gure theremege Mheshimiwa Ndindi Nyoro has done something very iconic niyo te arutani thĩinĩ wa his constituency which is Kiharu aria makwetwo cukuru cia gĩka wega mũno na akamatware Dubai ndunuka nĩ mathiĩte already but I saw them nĩ mathiĩte na nĩnjiguire rũgano rũcinĩ George Kimani uma na rũgano rũu rũcinĩ mohoro-inĩ they went yesterday yes rĩu Ndindi Nyoro anyorokia Kiharu ri aramanyorokirie nginya airport yes me Dubai thaa ici tũraria marahũthĩra mbeca cietagwo dirham matirĩ bũrũri wa ciringi yes you know it is iconic mwarimũ mũkwenjetwo nĩ George Kimani njiguire akiuga atĩrĩ yes marenda makinye Dubai mone kana we rũcio nĩ ũrĩngi kũu nĩ megũciaga kũu rĩ matangĩthi kũrĩa kwendagio spare rĩ gũkũ ũngĩ nĩ megũcia wehe mwarimũ ndĩramenya makĩrandi ũguo nĩ akũhũthia matonyo
mwalimu we mbica-inĩ ĩyo nĩagũthĩte we mũurara jacket ĩho matana nĩ njega mũno rũgongo ĩna nginya lining no Dubai rĩ na mondo ndiku might not be very useful in Dubai. Dubai gwĩciria nĩ ekũheo kanjũ etho tona akarango mathiĩ Dubai makona manyatha kũu ndũngĩabondi gwĩkĩra ningĩ nguo nditũ kũu nguo nditũ na safari boot mwarimu nĩ ũkũhũthia matũnyo ona kĩratũ gĩa cross dirĩ. You know, Dubai is generally hot. Very hot. Very hot. You know, it's a desertified country. Yes. Now, those you knew they had a lot of excitement across the constituency. Na nejue no uriarĩrĩrio. Of course. Yes. Una nĩguo wetu nduba-inĩ. Ona nĩ ũkũigua. Nĩ mũicaimani akoragwo Prince Junge. Australia na inyuĩ enda rwĩgĩ. Ndarĩgĩ nawe rũgongo biũ. Nĩ gatara. Wĩ gathukĩ-inĩ ũrĩa gaturi. Enda rwĩgĩ. Matahĩkuo Dubai. Matwaritwo nĩ member parliament. Na nĩ mũkĩũĩ Ndindi Nyoro nĩ athondekire gũkũ ona gatende twĩkumuthaga na kaburo. Rĩu nĩkĩo mũtarakĩo nĩ Marimu kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ thĩicitũraria nawe ĩna kĩndũ gĩtagwo visa ya kumagara. Yes. na passport. Rĩu nĩ wega ariũ magĩkĩrire gũthomithia ciana kĩ? Ciana na kĩo. Nĩ ũtekũrora aciari manyira. Na ciana nacio twagĩciririkanio nacio ciĩkĩre kĩo. Tondũ nĩ tũĩ mwecimua no arĩkinyĩrwo rĩu kuoya ciana iria ciĩkĩte wega nacio igĩtwarwo kũ Dubai na tũgakĩra tondũ ciana nacio itingĩgĩthiĩ aciari matarĩ ho. No, people will come up with all sorts of no mwecimua nĩ akũheagwo proposals andandũre program ĩyo. Nĩ tũroeria mwecimua please korwo no program ĩno ĩimbaibio tũthiĩ nginya harĩ ũrĩmi wa ikondo. ikondo ndegũgĩtwara andũ othe no takĩrĩ kũrarorwo kĩo kũrĩa rĩu bueteria njega mũkũria wayo agatwarwo onokorwo nĩ museum kana Brazil kũrĩa irĩmagwo kana atwarwo Copenhagen. Wherever that is. Na nĩ tũkũria nginya kũrĩa na kĩa nduthi gũkũ mewĩirĩrĩki mũno o wa ndigwe thweri matwarwo no korwo nĩ kũrĩa gwĩtwo mũtua papa gangare na kĩ macumbĩ na mabenchmark na nduthi cia kũu nĩgetha mamenye tukutuku tondũ kũndũ kũu ciekuo kwa wĩingĩ. Mecimua nĩ rĩciria rĩega mũno kũndũ gũkũ kũrĩ na andũ matigaine nĩ tũragĩria harĩa gathukĩ-inĩ no ũthondekwo nginya mahenya makũrũ arĩa macindoka matwara nokorwo nĩ tabaria kasho ona makarara kuo mahawaii matatũ mahawaii ni 3 nights. No nĩakũheagwo proposals cia kwandandũra program ĩyo wega biũ. thabarĩ ndĩthũirwo kwanja ya kumagara nja wa bũrũri. Yes. Na arimũ arĩa nao matanathurwo nĩ megũikarĩra arutwo ao ingĩrĩ Dubai kwenda nyinyi gũtũra gũkũ yangĩ Mr. Kamanu arĩ Dubai
tuhitirie na pointi iri ni mundu urie gukorwo wa tiri. No, it's a good thing. No, it is a wonderful thing. You know, those teachers must be over the moon. No, they must be very happy. And you know, it is an all-expense paid trip. Yes. Utiaro maracoka mundu. Ni kurihirwo kila kitu. Maratumaniyo mahoya na mucii. Nä mena rogano thukuru ciao cia hingũrwo rĩ. They have a story to tell. What are you saying? Mwalimu kurahinaga atia kũu gwa thũkũmũ cia Arabu. Kũndũ kũu reke inde mũnene kuo. Tũiguaga ngari ithiaga mirioni. Nĩ mũrathire nyũmba ĩrĩa njiguaga korwo ĩ haha mũndũ no ne njebi. Nĩ ũrĩa hĩndaya. Ĩretwo atĩa wa ũrĩa Kairu, ĩretwo atĩa nyũmba ĩyo? Njiguaga ĩgĩtwo Mbũrũnji Kariba. Nĩ ũrathire Mbũrũnji wa Kariba? Mũndũ tuonete hau igũrũ nĩ mbote ũyũ njogu ĩ. Na kĩengei. Mwalimu akauga wĩ hau rĩ, acio na nyũmba ĩyo kwĩna matu rĩ, wĩ ngoroba cia igũrũ matu me rungu rwaku. Tatiga. Koguo ũrenda kuga nĩ ya ngoroba cigana? Nĩ magana. Na mbatagwo nakĩ? Nĩ thikiri cia high speed. Igakinya kũu guothe. Andũ matikĩraraga njĩra. Rĩu rĩ ta tũtarĩria atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ anyite ũndũ kuondũ. Mbũrũnji Kariba ĩno rĩ, nĩ ta Ndaritoni itũ ya Mũrang'a maita maigana. Matangĩtarĩka. Oh, those people come back with a story. No, they have stories to tell for the next 1 year. Yes, and I'm sure the other members of parliament around are also wowed. They are feeling quite wowed, and they say that was a quick one. Yes. It's even very motivational to the other teachers. Yes. Yes. Nani wanataka mwalimu mkuu aende Dubai? Will you work hard towards my trip to Dubai? Yes. Let me see a show of hands. I'm taking the picture so that Ndindi Nyoro can see. Hands. Mheshimiwa ni wakiona ane mauga ni wengi nĩ ngũthiĩ. Tumeko mukora muno. In all their categories. Nginya macibu na macaba cibu. Mheshimiwa urore aini a Kiharu. Andũ arĩa maina wega. Woyana. Ono kuma twana Ifasa. Well, Ndindi Nyoro. Kemeiguire wega rutani. That is trailblazing, I have to say. Oh yes. Nĩ kaũndũ kega. Achari wa haria the Bowling Green ni hoi. Bowling Green. It's inside Okwano gwetagwo atia. Kwanogo. City Park. There are a lot of monkeys inside there. The description. Kwanogo. The velvet monkeys. Yorete ko. They do very good cuisine how Bowling Green. Adwa horeru. Masana. Kelvin Kiguro. Korea kwandanga cia sukari. Yes. Wena kwa sukari kuendanga. Sukari ya kahua. Yes. Kahawa sukari. Yes. Kahua ga sukari le. Hiyo ni sukari. Pana cheza. Hiyo ni sukari. Sukari ye. Ora tuko na bito mucetho. Yes. Wagithio ni kari is millionaire. Ndagithĩ kari okuo. Director wa Light View. Oria mihango. Ari okuo wega na no turetha gathaga. Na ithemba ria kuria kwa mucemi. Athuri matwikire kiambi kiogotho. Yeni. Naenda huko Saturdays. This Saturday. Yes.
6th of September. Of December. Ndauga September. Aya. Vacoka kuraihu nwagira nditi. Ndagira nditi kuraihu. December. Ne December munene ni gatumu. Ndari no kugeria gucokia September. Ndirenda mwaka uthire. Ndio ndio ngati kuga kwa nogo munene wi ndaka-ini. No, there's a lot of monkeys in City Park. It's very therapeutic. Ogethie hau he andu makoo kuwa kuhura mbica makure tunyamu turia nugu icio iria nacio ni cioi andu riu ugacihe uguo kahurwo mbica. Ukahe nugu irio. Boda thia maita maigi. You go twice, thrice at most. Yes, but there's always new people. No, ukihete nugu irio ri. No, no, ukigeretie. They are primates, you know. Ikũmire mwĩra ndagĩka 19 kameme kau ka mũingĩ ũnyitanĩri-inĩ na Farmhold Ventures Limited tũragwĩtĩra igongona inene rĩa gũkũngũĩra mĩaka 7 ya ũtungata wa kwĩhokeka na gũtheremia o hamwe na ũheani wa title deeds kũrĩ Akenya na njĩra ya waragania. Nĩ mũthenya wa Thursday ya kiumia gĩkĩ kũrĩa Ruiru. Igongona rĩgakorwo harĩa Doctors Plaza Ruiru Town na tũgakorwo kũu tũkĩgangara mũthenya wa Thursday. Wega ta proper. Ũnyitanĩire na Farmhold Ventures Limited harĩa Doctors Plaza Ruiru on Thursday. Yes. Ucemanie na ũyũ nĩguo mweke waku wa kwamũkĩra title deeds ciaku gũkenera anniversary offers cia prime plots na oho ũgĩe na mweke wa kwaranĩria na experts a wendia wa ng'ũndũ on Thursday. Yes. Athere DJ Junior the Hindi. Ndagaithĩka. Arauga sukari mbiri nĩguo kũra settle the young and the opulent. Young and opulent. Arauga ngũrani ya ĩna mbiri no marika. Oh, he's a very good lawyer. That depends. Arauga rĩu mbiri ĩtĩtwo mbiri tondũ wa the generational gap. Yes. Ya rĩu nĩgakorwo nĩ irika rĩ mbere ya B. Yes. But you see, yeah, rightfully so tondũ rĩrĩ tondũ ũngĩthiĩ wetha ici ũguo hana rĩ ũthiĩ ũtemanie mũciĩ harĩa runda mũmwe rĩ he maũndũ ũtangĩra thuria. Uambie nini? Haka kuju. No, what are you telling them? Ati tonu wahorania tũndũ gũkũ wanyita B. Wĩciria nĩ ũgũthiĩ runda kwenyenya. No, you are now speaking like that. Ati nĩ wahorania bakinya hana tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Ati tondũ nĩ wahorania tũindo wahĩtũka na kĩgĩna kĩa huduma ya vijana kana wahũra ndirũ wegwatĩra kĩeleni rĩu atĩ wĩingĩre kũu athuri acio they are old money. Yes. The men with the enterprises. We group where gũikia opinion. Hiyo morania. Who is this young man? No, runda ya old money. Na nĩkĩo rĩu ithuĩ rĩu twagĩa tũindo twitũ rĩ twĩthondekagĩra tũrunda twitũ tondũ runda paradise ti runda ĩrĩa tu. Yes. Hiyo ni ya juzi sana. Yes. Runda view. New Muthaiga. Oh, you don't go to all the Muthaiga. Atagati akwagena na Yothie kuweciria ati you come in with your no kuigua morania kai mwana kio araumite kamaki.
got me. You know, they have a culture and a heritage. They know each Are we other. together? They are actually almost like family. You know me, I'm exposed near the events go to moderate their culture and to proliferate in there. It takes time and a lot of convincing Kwigangara into their inner circle, especially if you are young. You might be moneyed, but so what? So what? Okay, David, that's your deal. Akigurithia hau kereni hayu kana kibiriki papa iro mwana ke niki ndege tutiga Wilson Darandi na gwake. tutiga no Don't do those things we here. cannot allow that kind of nonsense. Tungikirumithwa the goku ore ngokono irekie. Young man, who are you? No. You are not cultured. No, you will not go with your 200 million there to sell of here. Ati unauzia watu woga. If you have your 200 million, go to mushroom. No one will buy your fear in Kitusuru. 200 million ile kunugiruga miarega hanini ne Kilimani for a few days. For a while. Hiyo kwa ate ni na dio ya matatu. Kwani ko unangire cia kwire ngari imwe ni ambia icio uraetotora nacio. You know, where I want to do not bite more than you can chew. We could give you this yet to make your batia. Now I think we have the frustration. Nani ukohorio. What kind of language is that? Does this young man when kila fugeke todo daigwera mawaitas matwe service? Or what does he mean? You know, I can't understand him. Well, I know that local language. He is threatening to buy us alcohol. It's uncouth. Who is he? Atiriri. Tokianja kunywa ne muteme. No, tell him to relax na. Utagia hura na kugurira pombe. Matikenyu ati ya bia nini. Mr. Ndungu. Huyu warokire rudari. Nede na around 1 year. Well then what kind of wild imagination ira mutonya gwiciria no atugurire njohi? Niethambite. Niekiririe mai mugongo. No, it's actually, I'm embarrassed. I need to go home. I mean, can you go to work, Sherman? Have we become jokers? We are talking excuse kidogo for this shooting. No ya communication. Okay, we say no need akira. No excuse. Yo komera kuati onora aleira korea gwa fire arms kwandikithia. We have an arsenal. No, places you don't go to flex your tiny muscles. Yes.
kuja Loilo utuuzie uoga na tutainunua kweli. Lakini kuna mahali hata hiyo uoga. Yes. Tio thikere ni athiru ikareti hau na njokire miwa umera ino guyeto buabel ndira migurire Egypt kirigi magana meri ndikira miro thikenda tena murothi urafushusha no they will humble you magui yako ya funny mongrels. Bye pasiri no so hahura na ngui cia muthemba ucio. Yes. Nige on a conversation no ere gute overboard. Tondu we oraria maundu very common. Ukaigwa mundu mwa break you atiriri. By the way njuri. Property iria ciaku cia Dubai you still have them. Una float. Na wewe na eka kanta. Na tiramine. Yeah. Na mwalimu famu. Aiwa isyo nendane yanire. Kino rastra ukidogo nande todu wa international THUITA zile. Leto ido jiri ya kukula Moscow through a proxy. Na neragaria there is a government official na arenda kuwa yayo. But I'm suspecting mdu andwasyo ne mafia. Waya mafia maria uwe ya turu marigariana. Now those people will make you eat humble pie. Nirogo ikonota. Hidu yokugabite hau. Kwani ona mundu goto Prince of Dubai ri. Ndweni arenda handu eho marathimire marona thabu. Na ona ngari ri haria area eto Brambus. Jibagon Brambus. Arandu maneire igire yakwa na nyina wanja. Twecirie uhoro ucio ngeigua titukari twina goro ati muru tora ni mwega tondu kamwe ni igana na we uthire ku tondu agita na ndekirani nyathie kaburo city wetia tata igiriri na tondu ndio cemanetie na tuciringire. Yes. Wina mujielo hii. Wina jielo hii 350. And you are still at the level where we jamu ni hinya kama mkala ka a dance. You know it has that function. People who know those cars more than us, they will never do that. Ugasema ya nadu atiruto nwa igia na nadu akuri agweta go kid siri kana kirara po. Yes. Kaja kumuna yeta unide wa visinya ai mbe onde na miaka na ithathiete town. I know you can't Nairobi, you know. No, I mean, why do you go to the CBD? Correct the pressure. That place is chaotic. No, the farthest I go is going Skodek. I had a shuma when I see your kafuri. Kondo kuma kafothi tubia katwe kathia twathianga na wacoka ni indo iria cietagwo indo no ngihota ri rora kundu kwina andu arika ki riaku yes ni mukuhota gutwarana you age gracefully together ya kuju indo suru kereni kundu gweto Spring Valley kana wakora riu weri nikugwira wagwiriire ugathi wakora kuria waigirira ri riria gweta no mucemanio wa estate the estate association ugakora muri ataturi no inywe nyeuthi
aya balutaga kwa aya mbalosi ya Amerika aya nao ni Russia iwori anakeri bakundu gwetwa UK kaje kumera yes blue Blue. Yap. Is it leaning where you come from? No, you could do the just to get the challenge, but you just maintain your peace. No, it is good to go in those cities more than air inspiration. No akimenya maisha bado ni kasafari. Na ndio athuri acio naku ona matitida gate magikuira medicine tested no ri oraria ona amacenjia methomu omwe mauthie hau uyapu yoike Okolo tago di kwendia guana na maku meri. Meri uko so nderie guoya ruiru. Na matagi. Sika Thika Road. Yes. Na upite Muthaiga. Pita Muthaiga. Na kwa sababu kutoka Muthaiga Kwigi ni kwa serikali. Yes. Actually Peter hapa kunaitwaje the former Nakumat Thika Road. Na huko unaweza ingia dhome kile kimebaki. Lakini pia huko unahitaji mzigo. Unahitaji kangofu kidogo. Yes. Hata huko kina Gathaiya. There you sell fear. With your 200. Yes. Otherwise kunja na kure. Kwenye kwa WhatsApp group tunaulisana. Mtu mwenye naweza jitolea kumwaga molam. Kuwekatani. Ugade avis. Wekatani zaidi. No. It is good to be around those men. You see, they are very casual. Go make a do kaigwa. Otiri molwanjo mwato ile atia. Kende mwete. Kajomo. So kirio handoke. He comes. So they are simply telling you, can you call your friends? Tokemone. Family. Alvan. Yes. Not Alvan Kenyu twandikagira ndumiriri. Apana. Ne Alvan yongi. Adamu mwana ya Netanyahu. Netanyahu was the Israel prime minister. Yes. Kwe dio kite uko. No, gotie kwage traffic bururi utahindira mundu ucio akite guku. Nitwararire bara. No, the city was closed. Netanyahu ri. Akiara rigo ne jamwire kutondu we Damioni. Damioni because we were locked from accessing the city. Hiro gere faine. Tondu kono kwena ageni. Igireirio huko gutiathiekaga Nairobi. No, it was chaos. Tutingienda icera ringi tari. Acha ni ikare ku. Kana akagwa na ndege kuri arathi. Kana okara ndege State House acoka ekate. Agathi na ndege. Yes. But of course Israel and the security, they do not mean. No, Israel, they don't take chances with anything. It is their word against theirs. Are we together? Rewa Alvan Netanyahu ri. Nikalita etakano Jorbogo Junior. Yes. No hado anasikia amekwazwa na nani? Kikweli na mkewe wa ndoa. You see what happens in marriage na Gen Z leo narrative ile mataguraga. You build trust over the years. Yes. Taru ando maikarite na mutumia miaka eriri. Mutingihana mundu ikarite na muka wake miaka 30. Miaka 30 mathomanire everything. You are in too deep. Yes. After that years, gutire undu waku mutumia atoi. Ona mutumia uga atiriri. Goko dikia jerobu akerwo thie. You know you can't hide for 30 years. You cannot. No, 30 years is you're an open book. Literally. Yes. No, Netanyahu ri.
nili tuga kwa fascinated nalio muno ndo magikatia makimutua ta nyahu no ito alifanikirago yes ni aragu he mistake ya mekire na ni arata araria meke iko all of a sudden he is now a marriage counselor. He's actually auditing marriage. Matiganite ona ti undu gutuma matigane tondu mundu kireke iko-ini mwaka wake wa 36 ri yeno ani andu mena ciana ng'ima acio ni magimaritie ciana riu hari Alvan thina urokira ri ni makinyire handu o uri andu makinya after building trust mukehokanira anything yes because actually that is the spirit of marriage no secrets no nothing yes yangu ni yetu ni yo ni magikinyire handu makiuga we cannot join forces in resources ideally finance mahigure kindu gitagwo joint account. Well, modern day couples don't embrace that a lot. Yes. Even when they open a joint account, it's a decoy. Or it's an aside. There is a decoy one. There is one that runs the joint. There is the main and there is the other one. Yes. You see Alvan and that kind of trust, I don't know what happened. Todu Alvan ona mushara wake wagira giroha. Oh how? Oh joint. Amuka naguo kagiroha. Oh how? Makorania ni wa uigirite mabe meke atia. Mabe mamumunya iria ciukite. Well, the debate is very arguable today's marriages. It's quite debatable. No, they were okay. Na mandikite how to both to sign. Yes. The account mandate. No the uri. Alvan ni ona atiriri. Ni kurathiete wega. No ndo nuracoki urahana political party agreement. Ureithia igakobobana. Yetagwo MK. MOUs. Yauga ne mwena wake ri ni uratindikwo titoria kwari ki gutire na iko cia holding ni arauga riu ni araheo nusu kapeti na PC hayuko and he can establish that this happened riria mbeca ciake cia retirement cia hitire ki account when the money was credited to the joint account 1,896,000 heading to 2 million. Yes. And it's also pensionable. So there is also pension. Yes. Niaruga pesa ile cingirire hau ri. Hau nio ambire riu agitwarwo gukigia sidebar. All of a sudden makigia na risk ya kuwa muthuri o ni muita ni muitangi atuika muitangi areho cia retire ni aigua nai akiwa he tubeza enda kuruta akero etereri o guterirerio na jigwi things gutiraga itumi yes ni arakirie gweka utafiti na investigation aramenya the wife and the children are in cahoots to regulate his own money. Yes. Ni abeta yake rocapping. Ugatuika ona kugetekirika ni ko withdraw besa kasi. Dagi withdraw makeria maikomi atago. Na naigwa account mandate. Yes. Both to sign. Yes. So no ginya mutumia amenye. Yes. No mutumia kinyete to a level. Mathi ma withdraw besa ri. She is holding the money. Akoria muthuri niki ufataraga ne nguo cia mwiri utani urenda gwika atia na atia. Yes. Riu ake ni kugite na controller of budget. Kwena controller of budget. Agere kwena capping. Akorio, had you submitted this expenditure to the Office of Controller of Budget? Yes. Justify why? For ratification.
Why the sudden bloating of the voted amount? Ekinye tado ginya haria ahenda iri ni mena memorandum na muka ari hagirwo njohiti ithano of Friday na nyama kiro na yari nuthu akiagiu ni haria arata akiongongererwo gikinya kiro. Yes, so it's upon him amenye uria akuria kiro eno. In what portions? Yes. Leo kiro yo no I made diversify. Uria arakatia uria aramiria chufa shino anyuage mu o muthenya kana tere Friday gacihinda ki tie combine kamuoyo wega. He's not happy. He can't be. I went by me coin mutigete kiri horo wa joint account keune kioho na kia maisha niende yanyorirwo mbeca ciakwa ta thanda ngathirwo yuria mundu akiheagwo ngara ukirwo rutaraini igiri nyandikirwo njohi ithano niĩ gwakwa nĩ kũrathanwo nĩ wangu wa makeri mbara ũcio ndirakĩria icio ithano kiumia nyama kiro na niĩ ndĩrenda harĩa ndĩtua ũhoro wa kũhinga akaunti ĩyo mbeca ciakwa ngacirĩa ngue ti ũguo marahingĩria akero rĩu bengi atĩrĩrĩ nona ũguo mũkire kũhingũra akaunti ĩno ndũngĩmĩhinga wĩwo woika. The mandate is clear. Yes. It's both. Pesa araugite nenda kuruta ngiri magana meri ayo nĩ ciakĩauga nenda gwakĩra mũkũrũ hayo atĩrĩrĩ mũkũrũ wake nĩ ndaikaraga gĩcagi aikaraga Runda kwa mwarĩ na ndaugĩte nenda kĩ nĩarenda gwakĩrwo akĩrĩ na mahinda maritũ Alvan mũtigetĩkire aratara nginya rĩu makacini make marĩa manini mũtigetĩkire joint kũrũni ndũĩ na rĩu gũkũ ngĩũka gũkũ ũguo mwanyono nĩ ndirarĩ hakuhĩ kwandĩka marũa mena mũhũri wa Cibu nĩyo ngiri ithano cia kũnginyia na mbeca ciakwa nĩ ndĩrendaga kũgũra mũtokaya ndĩkuue itanakuo Alvan. They are still entertaining the idea of him buying a car, but the controller of budget is not giving him an easy time. You have to justify any expenditure. Nĩarehete mĩtoka ĩtano akĩragwo that is over. Overspending. Malamu ethe ngari ya mau ya matano. Yes. Ya kira matano. The fund cannot finance. It cannot. Asset financing. Ya karamunu. Okay, iganĩra ũguo iganĩire. Tandũ ĩno family ta yothe rĩ nĩretĩkania atĩ mũthuri ũcio angĩrekererio icio mbia he would have an uncontrolled descent. Akonyũrũrũka. Akonyũrũrũka wana wanu. The entire family. So wake. Even the brothers are silently buying the narrative. Ole maramwĩra nĩ areka ũru. No they matarĩ hamwe makauga no my brother nĩ ekire wega nĩ gwĩkwo ũguo. Etanyahua ngĩheo icio mbia. Kĩunyo gĩake kĩa mori kĩrurumũke.
Eki unyo yake ya tombo. Mwenda wa mori. Tutigo uguo. Na murigo wa andu atunge tigiro twiki. Twi family. Koguo ri. Wa Susana ndahititie. Tutingikiuga uguo ha. No wa Susana ri. Tutingi mwiro ndungi. Akinyire hau akinyeire. Tondu makari marenda kugura ri. Ona ndona go tukuri. Alvan ri. Murata wetagwo kumburi ri. No ramunyita mbaru uguo. Twathirwo ni aka. Negrai netanya ubia ciake. Na kamatia kametanya musiga no na domestic. Ndĩreciria onake arĩ ona same predicament. Gaici. Nake mwana gũkũ ũrĩa mwahonokire. Mathuri agũthĩna gĩkũra. Na thũkũmĩte mĩaka 36. Mũnei kĩrĩa gĩgĩake. Aitange. Ona nĩ akũharia nĩ kũmũgũrĩra njohi na mbia ciake. Nĩ tanya uma Ngai nĩ aneo kĩrĩa kĩmũkonie. Tũkũnyarirwo nĩ thirikari na mũndũ anyarirwo nĩ mũka. Kumburi noyo raruga. Noyo raruga na wabici ya controller of budget. The exchequer.